Ni no ndimwandikire. Wangai ndeithia. Niko wathira waitito. Umuthi tabarĩra-inĩ itũ ya managi na icanjama cia kiumia turambĩrĩria na cia mũthuri ũyũ kuma mwena wa Murang'a na ũrĩa ũgegetie ingĩ kumana na nguo ciake amu ena makĩria ma mifuto 300 na shati 200 gwake mũciĩ no ũndũ wa kĩhana zeya aranjĩra ti mũkenu nĩkĩ hihi mũthuri Uko makĩgua na njĩra ya ũritũ itakoragwo tondũ rĩngĩ nagiri gũkwa megandĩkaga hihi mwana gatarĩ kĩumbitho Popping on the best. Ita kwa bangi. Neguo. Popping on the best. And I don't care. Neu hau no point ile. Nĩguo ni ndinyu wake kana kĩngĩ ona andũ gũti mũndũ ũhoro ũcio. Maheni, mahana ma. Jehova. And I don't care about the rest. Wewe ngima kuna ni kĩumbitho na sifuti bangi. Best. I'm so blessed. Kuna ni ũru. All we do is puff, pass, rolling up the high grade grass. Zeya angegakinya haha indo atarĩaga Ndikĩrĩa nyama kana iria nĩ mwakĩigua ena indo Ngai abingĩte. Tondũ kũrera mwana na iria rĩa nyamũ ti wega nĩkĩo mũno andũ thikũ cimahanĩte ng'ombe. Mwendire kũrĩa piyo mũnore nĩwona? Tari wongenyo naguo mbĩnjĩte take na ndirarĩ mũtungu. Mtakuja kujionea majuto. Ngũkĩrĩa ndũĩ. Ata mĩanga, ata viazi. Kũrĩa piyo mũnore. Ngũkĩrĩa ndũĩ. Ata mbembe, ata marigo. Jehova. Tukiaragia ciĩgiĩ irio. Ujipange kama ni chai unatafuta utakunywa, lakini maneno ya kulete kisirani kwa Jubilee utakoma. No kũratuĩka mũgeni ũrĩa ũrehete munju kĩama-inĩ kĩa Jubilee ti ũngĩ nĩ ũyũ. Wanake ngũkwĩra atĩ wendo nĩ wendo ũtũmaga mũndũ emũkwecirie. Acha nimwambie Raila. Na mtu anaingia katikati ya Ruto na president wetu mitauma ya kidole. Tutulize bodi jameni. Because hatuwaelewi. Mimi sitaki kusikia hizo tanga. Sitaki kusikia hizo kieleweke. Kang'ata sasa ameingia kitaeleweka. Usidanganye na watu hawana network. Kang'ata sasa ameingia tanga. Kenya ina upungufu wa wajinga hii. Hapana. Mwanamke ukiona ameolewa na mume fulani na hatulii jua mwanamume ana kasoro. Hizi kuita mudhiro wa mukinyu. Todiani ndio matena bugwiro. Tunaelewana? Mimi nakuomba tu kwa niaba ya maskini William Samoei Ruto asipate nafasi. Wewe Atwoli, how dare you? Unaenda pale unabingilisha kiuno chako pale kama vile la Nyagapo alivyosema mtu Mfupi amenona round. Wewe sijua tumbo ni wapi, mkongo ni wapi? Wewe sijua tumbo ni wapi, mkongo ni wapi? Na hiyo sio mambo yangu. Amenona round. Usicheke. round. Usicheke. Haya ni mambo ya Mwenyezi Mungu muumba nchi. Hata unasema Ruto hatakuwa kwa ballot. Kama unajihisi umetosha, wewe ingia kwa debe na William Ruto. Wakenya ni sisi ndio tunafanya uamuzi. Na ngĩrĩkia korwo ũmũthĩ nĩguo Jesu wambirwo nĩguo kũngĩatinda Pato weka ũguo yona kaka na kahiũ karĩa ikaragarĩka nako mũhuko etu wa mũngatha acomora ate mamũborithi ũmwe gũtũkwa gwathĩ ũrĩa gũtũkwa gwathĩ rĩ wamenya rĩu nake Jesu ekamanda kadabra gũtũgwa cokana maba mora macoka tondũ makũhakĩtwo already. Uzaisina mamũroretie kwĩhorode ndũkĩhĩke ma ya Ngai kana rĩgũtũkwa wĩna namba ya OCS wa Galili. Njĩtagwo Jenga wa Wambui.